mwana cio urorora na kunithia kumucagirite family yakwa toria wa danu thini wa mwaka mugima kana ri athigucaria mwana cio gikara ti cio ri wa comment anything about my son wa ri ge ri wa comment anything about my son please be genuine ari ima tondu muri aciari umuthi nini umuthi nite tumari twa muthi ni ndu waruo ruri ati na ndu ngi kugucaria my family yakwa what about tomorrow ni mukuhenia tu Ngatho cia mwanya mũrori wa Kikuyu Trading News, Castro Media, Central Media, hamwe na Nelly Digital. Mũthenya wa ũmũthĩ twethete mũtumia ũgĩkoretwo agĩtũreni gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũthuri wake gũkorwo akĩyumĩria na akaheana rũgano rwake. Na rĩu tũuga tondũ gũgwĩtũra maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũkorwo tũgĩkĩmwetha hihi nĩgetha tũigue kuuma kanua-inĩ gake we mwenyewe gũkĩra mĩhuhu kana ndeto iria ikoretwo igĩtamba na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũmba kũmũnyita ũgeni na ngũririkania marĩtwa makwa, njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna Nelly. Ndenjo. Ora. Ĩ nĩ kwega mũno. Marĩtwa maku wĩkaga atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Ann Sylvia Kanyua, njogu ma gũciarwo na njeri na ũrĩakwa. Narĩo rĩtwa rĩa mĩthako njĩtagwo Nyakĩrata. Wee nĩwe Nyakĩrata? Ĩ nĩ niĩ Nyakĩrata. Tũkiuma hau Nyakĩrata-rĩ, kana ngũgwĩta, ndienda gũgwĩta ũguo rĩtwa rĩaku. Nĩwe ũrĩ o ta my mom. Ngũgwĩta mama ũ? Mama Shiko, Mama Jeff, Mama Waweru, na Nyambura. Ndĩ wa twana tũna. Tũkiuma Mama Shiko-rĩ, nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmenya wa mbere-rĩ, nĩ like relationship yaku na Wanda Huhu-rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Okay. Wanda Huhu akoretwo e mũthuri wakwa for 25 years. Na thĩiniĩ wa mĩaka 25 twĩna ciana tũrerete nake. Na ciana ici tũrerete ingĩtua kuga nĩ wĩithĩ. Tondũ o harĩa ambĩrĩirie kũmarerera nginya harĩa makũrĩte moĩ nĩ wĩithĩ. No kĩhiko gitũ gĩkoretwo na panda sugar, which is normal for every family. Yes. Na niĩ ndirĩ ndenda gwĩka atĩ tondũ njũĩ nyũmba yothe under roof yothe gũkoragwo na mbara ciao. Rĩu niĩ maũndũ makwa ngoragwo mbara ciakwa ngĩrũa kĩmũciĩ na ngĩcikĩrĩra. But we have a lot of issues. Ona korwo mũndũ nĩ oragio kana no wende kũhika, within 1 week ya kĩhiko gĩakwa nĩ ingĩahikũkĩtwo. No rĩu tondũ already nĩ ndatuĩte matua na ngonia ciana ciakwa baba wao, na nĩ ndatuĩte matua ma ngoro yakwa ndikwenda ciana ciakwa kũmonia ndandi erĩ ta twana atano, ngiuga ni as a parent, a mother parent, nĩ niĩ ngũprotect ciana ciakwa na makũre through mbara iria twĩnacio thĩinĩ wa family. Kwĩ maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi no twende kũmenya we maũndũ maya nĩ ũmaiguĩte ona korwo nĩ uma na kũrĩa event ĩgũgĩthiaga mbere rĩ, no twende gũtũmenyithia rĩrĩa uma kuo rĩ, gũkũhanaga atĩa? Okay. Maũndũ maya mothe nĩ ndĩmaiguĩte na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo maumĩrire. Tondũ nginya nĩ maũndũ maingĩ mũno mahingũkire itangĩendire niĩ kũmarĩrĩria kana kũmaiga ũtheri-inĩ. No Wanda Huhu ũguo mũthuri wa mũciĩ nĩ ekire wega we amatumũka. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo gũthire, niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrerira. Rĩu nĩ ma nĩ tũkoretwo na issues na mathirĩ na mathĩna na kũhingĩrwo nyũmba, mathĩna maingĩ. Na ngenda kuga twĩna mathĩna mau rĩ, kando na mau rĩ, nĩ tũrĩ mbara citũ niĩ na Wanda Huhu. Citũ personal. Iria niĩ nemagwo nĩ kũhold. Nake ũrĩa hihi nyendaga mũciĩ wakwa ũikare na gĩtĩo na ciana na akorwo a good example kwĩ bamĩrĩ rĩ, ngona ndaraka atĩ na tũga fight. Niĩ nĩ hakinyaga handũ ngamwĩra handũ ha tũkinya andũ tũgerane ngero rĩ, tondũ ngero no tũgerane, we nĩ mũrebi na maũndũ maingĩ mahiki na kĩ. Na niĩ na niĩ ndĩ hot temper. Na ũkinyĩtie ũkona-inĩ wĩ mũtumia rĩ, na maũndũ mangĩ ũrareherwo nginya nyũmba nĩ too much. Ngamwĩra niĩ ona kaba twĩke atĩa tweheranĩrwo. We nĩ mwega mũno tondũ nĩ akĩrĩ gwa gũthiĩ, oya kambagi gake ta mũndũ wathiĩ wĩra, akadisappear na ndaigaga nĩ gũthiĩ athiĩ. Nini nimenyaga nĩ athiĩ anina thikũ igĩrĩ ithatũ kana ni block. Ngamenya nĩ eka atĩa, ũcio nĩ athire na ngakĩadapti tondũ niĩ ambirie kũndiga tene mũno na ngamenyera.
Rehu kan maudu maa maadhe na wabia na kuhigiru manyuba, nyuba re. Tutina higiru this round. Tuwabiria kuhigiru nyuba, I think like 16 years ago. Yeah. Na kuruwa dunome, yumiri yari ya mana tuko bolivia marie mari. Waidhaka, kamugoga, yeshugo, kurea guze tuwana ika mukarara. Aduwaze maiga tumaga nyuba, tumaga nyuba atia. Nyina wa andu ngumukarara haria PC yothe mauge tumaga atia either tugathi gwa cibu either tugathi tugathitanga tukaheo mieri tatu tucarie nyumba tuthame na tukaheo rent tugathi kuga katika undu kambiriria thaici no ndungithie muno rituhewa ndahu nikambagi wake ahuragia geka atia agathiira riu nie wasiku na ciana ciakwa nikuki uradige ciana riu nie ndigagwo ngira andu romathi ni koroyo no muthima ikwite na snap na kuna ino CDN raga rurira rikeire kuku guothe na Kenya women guti kundu itari CRB tondu gobete guothe maudu ni maingi maritu to mautu ginya ciana cukuru kuingatwa na mugithie muthie tari umiri thunga us niko cikwathomaga ni kuri arias St. Eunice kaire tuka kauga kiaraigendete muno haho go primary ni kuri arias ginyagio muthi high school ile mwana usiarathomaga kaire tuka karathomaga ginyagie mwarimu anachoka cukuru anachoka mungu akarihira mwana cukuru uti mwana itu tari arihiru mwarimu aga chipin ginya kugira mwana rajira jino yake ya thirikari ya 20 bob siana siapa sih nak guru rajin ni mualim ni headmaster, so tiga ikut orang hadu hamui, noni mui kawegan ni kita tuari matu iu horoderi ni, madi nama ya ma family naya wadah, madi dia the first week dahikira, karena mari hononi dahikari, todunia kaya bete kui kira ruar wango dua kagirari, aniari gira ruar wango dude, nagi tuika real wadah, nagi sokera dia tidak naga bia. Wadahu ni onaga bia. Nini guga ni onaga bia to ni mutumia wake. Miake oya tene wadahu twathiaga wira. Twathia wira Friday, Saturday and Sunday. Tukariho per night tukariho ngiri ithatu ithatu icio ni ngiri kenda. Ena andu atatu a wira. Eko mundu ngiri emwe emwe. No the painful part twathia wira ni tuge twathimuka wata handu na Ivasha. Twaigira uguo wadahu abagia gwitia Guinness. Wanto ti turaruta wira kahigi karia gathaka ku ni gake ni kambia nako kugiru njohi koneri ingi ni ndi mutumia gwiga kinya sandi turikie wira ri ngieta ira turona ngiri thatha tukana hithano ni undu wa mahuthiro ri ngakoraga twina ngiri imwe magana manana to ngiragwo ni ati grupu ya gikaratina acio maigaga ati tuhitana iria bia ri for real ugifiri atia ni ne nyumite ndimuciire nyumba wa wiki igiri ngatiga mwana ucio nyambura wake ndete taki ngatiga kumuogithia ngamutigira maid ndi nyumba ndimuthinje wadahuhu ndarainuka ni athire wira riu nigetha honokie kindu ciana itiga kuhutire nyumba ri ngatigira maid cia mwana wa nyondo wa wiki igiri ngathi njikirite kiria nyondo ginya ikinya handu mwana agikinya mieri tatu mukawa wi haho guo marigiti ndakomagia mwana corridor ini uguo tugithu shuti hari uguo kuguo mathina ma mucie wa ndahu tutiga ikwariri guru ndu mutoi please leo tuda komenya atiri wa mwiri ya undu uyu ukinyite gukoro hi ukimenyekana ri ini mukoretwo mugikarania hamwe na wadahu okay wadahu ni gugite hubere for 16 years tukoretwo na panda shuka na riria ndamenyirie ndambirie kumiririe to muhaka wadahuhu akorwe ho nigetha ciana ciakwa irie handu hangere ngero tondu eguke muri wa njire mbeca ni ciakwa ni nithukumaga he mbeca ciaku nyuite ni ndamire wada ni hiukagirwo ngaikia kindu kana ona ngoro ni thaburia tha mucio kiria gyothe kihaku ona gwiciirio na korona karima handu na mugutha na kuru kuburi uguo tondu ni anjikania kiugo kana ni ndareherwo sim kadi haria methaini ni kahiki gake maranyua nake hwai mbeca irathira aranyua thimu sim kadi kureherwo ruciini ni muhiki ino sim kadi ni amuthe waku arariganiirwo ngarutirwo nyondo-ini ni mutumia na ni mundu ugeragira maundu mau mothe you see na gakiri kugu mathina maitu na ndumu mabirie tene tigo mabiriria but he point imwe ndiracokera ngaiga ciana ciakwa ri
itingihota gũface ithe ciana ciakwa icio ndahikire nacio na ngimonia rĩu niwe baba wanyu rĩ ndingĩenda kũmonia baba ũcio rĩ rĩu nĩ mũru ĩ atĩ rĩu reke tũgacaria ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ ũyũ ndetĩkĩrire rĩ niĩ ndetĩkĩire gũcwarwo my pain my fire tondũ ndechuze ndechuze ire na Ngai nĩ mwega tondũ my last born birthday yake ni ya January mweri nyanya ya kuhigia miaka 23 university so we have fight the battle tiha amura igire na mieri ya ngairi tatu akamwira tuthiete bro uri andu acio ku turi ku tura higiro nyumba acio mahurire imwenda thimu na pacio ni ngumahe nyumba yo ngimigira kuri iguru twaimite ri wanda hu wahetwo ni vashita cheki ya ngiri magana mana na grupu ingi ngiri magana meri yani I think 600,000 ama 800,000 wadahuo ile kaide tunyahururu agikarehe gikuyu white guest agikakomborera sheki ikihia agikakomborera nyumba guest ya iriku gikuita was due white guest no anyita Besha shugo giri magana rigo nini kuri madari magana kuri hadu gira na jigira vira yes ni ahira giri 50 na gira vira na gaini mwagato ni arathi maga vira wa moko mako ni ajigira vira na vashite gira heto giri magana meri uira ugi itikira giri magi uira uki extend view kudu ginya ni mwenye dati yako mkobera roni smep giri magana meri ya sheji wardrobe luri ya ginya gia aki ura higo no ahe o sheki ya giri magana matada tu wadahua digire roni smep mugithi muthi vashita na muthi smith murore runiru ndoire wa ngiri magana meri mucoke murore december yo yari hau adahu niguo oire muhikia arutite nyahururu kaihiki karacokire kumuna maguru thuthaini agaciarithia ararega gugateithia agakimuna maguru ndacokire kuona ni ani unblock akijikia grupini ya whatsapp tondu ni adigite makitucage mbeca cia kuguru kuriku kuguruku so it's a lot naria ima ogo ni murenda gutaithia wada ni mugire ati ngadira diretagia 30% gikarati guga ngai akuhere ni ndo akuhenania urokire gikarati turakwira wega tondu ni muhuthirire thino ria family yakwa ina guo ri ni tuku benefit ni die vata na besha cianyu na direnda na nikyo nyumire ndamwira to ninyo ni muri arume mugwanja na warigia na warigia wi mutumia no wothe ndirario ngoro ndu umenye umuthi umenye ma maria ngiragira ndigo twira ciri ndigo ti mundu go twira cira to di hagwa ni ti ni ngai no ma ni ati ngereire maundu maingi na ni akire wega ni kuga ni twa separate re wanda hutu tura tu separate ga agathie ona besha ana sheki agathie ahara hurwo ni hiki yake na kuga ga kiene akajira give me another chance agashoka mu gamwe to ni the waciana cia kuni ngindi muroraga uri hana ngona muthuri wangi gwa farari acio warigia ti rimwe ana hura na ari mabere ya ngai asonore ngima asonore ngoma ginya kama ngucio warigia ucio ni maita maiga ndahuragira ndi mubatha ngicaria mwana ati u muthuri ginya ni twa mwithamba tondu jo hiri aranywa ginya na ithwe nyoyo ni aratusabithia twathi wira ni maita maiga na warigia wana hurira kama nguwe witaga maicani no kanjira ni unyendete muno ri ni maita maiga na we wana hurira kunjira ri dati ri ni mwanoga niwe ngamwira mutiga mureke to mwamurekie ni egukuo marangapi umuthi niguo gwatuika 30% ya besa itoi ni ire kukana ni atia nicio ndirabatara please ni mutika hio na nduru na mugihewa ndahuhu mugunda mutika korwo muramuhe mugunda kana nyumba mumwenjere irima wadahu arani di counseling wadahu arani di gutethio wadahu na murimo wa njohia biriete ni onania tahikitie na family members mageda kumira ni maumire marie ma wadahu arwarire tene ni njohi aginugirwo ni njohi ugwo wadahu no muheigana rimu mukurihanitie ngiri 10 na iganira fatone pesa cia njohi ahiki nao wadahu ni diwe kana niki tondu ni guthia he wira wa ngiri 5 no agikinya mucirucio na magana ena siringi magana matano nini ndi na thina nini ndi murugagira breakfast nini ndi muhuragira nguo you see shiri shikiga to sukuru ni mera gato hini ahoririe thimu thiko ithatu eru jingi na hiki nona broti yo nini ndi rakorwo ni my agent ni orire please aragi yuri amu na mukari ama na uhoro wa gifandi na guni ndenda kwaria open about gifandi na kinya he uhoro wa gifandi ri no ako kigweta he mwana urite yeah mwana uyu oire hindi ri kuna uhoro wa ukomukiwetha mukinyithia
Okay, mwana uyu akiura ri. Kejarie ma. Todiru umuthi ni kwaria ma. Korone tano kari ni dari maga. Na mwana wakwa ari aruta wira rungai. Makanga mama tatu mwana kio cio etago waweru. Na igo wada huhu ni orite muciĩ. Ciana ciakwa ni cianjĩire mami too much. Ndathia thiaga ahara athĩna amenwo nĩ andũ nĩguo akũririkana rĩu rũgama wĩrũgamie wĩtĩkie just move on. Na ngĩmera nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũ move on. Ngĩona korona nĩ yacoka yoka mĩgũnda yakwa nĩ yahingĩrĩrio na kũu nĩ ndahara nduka nĩ ciahingĩrĩirio andũ arĩa mena mathiri angĩ nĩ mora na mbia na niĩ ndituagĩra mũndũ tondũ ona arĩa morire na mbia matiorire na mbia tondũ marĩ nacio nĩ mbeca nĩ irio mendetie nao arĩa makombeire matiamarĩhire koguo mũkwa chini we thiĩte ĩgathiĩ na ikĩo itatinda ngĩcoka na kũu coko ĩyo gwĩka atĩa tondũ ona niĩ ndĩna andũ ndathire na mbeca ciao coko ĩrĩ kũu ĩyo na nĩ mangirĩrĩirie rĩu haha mwana wakwa nĩ agĩire na lot of bitterness hingwo ĩno wanda huhu magĩa mwana na kairĩtu na kũrĩa nyahururu magĩa mwana rĩ nĩ marũa na mahitania wanda hau nĩ acoka mũciĩ anjĩra nĩ mũhe another chance ona tũtiarĩ mũciĩ nĩ bara twacemanirie thenema-inĩ kija please manidi waku ni kandira sono ka guthie gwa tata ringi to just let me go home gimwe is okay na higo mwana itu nake ni akureka form 4 na ni ahituka na ni otongoretie na riu maudu ma ni too much gikumira giuke tugigithie gwitu riu ndatigithie ciana tuti undu twabangite tiki gitwara mwana nyumba mwana ke witu ari muci hau ni mwana ke ni agire na ni ciana iria riri ni arakaraga no ndararia undu cio ni wabirie kumuria na ki na thini athambire muciĩ na agĩthiĩ agĩkombora kanyumba harĩa Zambezi igũrũ harĩa he muski but akĩambia kũnyua bangi nĩ andũ amakiraga no rĩu gwĩka maũndũ make chinia maji nĩ wona akĩambia kũnyua bangi na kĩ na kĩ na nĩ oĩ wega wendagĩire kũnyua bangi tondũ harĩa ũhingo ĩngĩ arwarĩte nĩ ũndũ wa bangi o icio mwanake agĩa na gachansi ga gũthiĩ Mombatha rĩ nĩ tatawe wa mũtwarire last year on November end month hau ũguo tũtanambĩrĩria December agĩthiĩ Mombatha ndathiĩte gũcaria wĩra na ndathiĩte atĩ athiĩ kũu kana ũre mũciĩ we athiĩte mũndũ cuba no athiĩ rĩ nĩ athire nĩ wona nĩ arorĩra kĩndũ gĩkĩ ndadi nĩ acoka ndadi ona ti ndadi father figure ti ndadi ũngĩndeithia ti ndadi anything nĩ ndadi tu ũkagaria mbeca ciathira kwĩ mamu athire rĩu akĩnjia expose na kĩ na bangiria na ndirĩ ho atĩ nĩ ngũmũkontrol ningĩ agĩka atĩa rĩu ndahũragĩrwo nĩ nimba yake ahete thimũ ĩhĩ we nĩwe mami wa Waweru Waweru rĩ tũrona ta areketie ngĩmera okay already ni ndacensire ngĩmera nĩ okay ngĩcaria bia ndiarĩ ona kĩ for 2-3 days ngĩkĩona bia ngĩthiĩ but those 2-3 days ngĩkinya rĩ Waweru nĩ ambĩtie thabarĩ ya gũthiĩ kora gĩtuĩka nĩ ũrire na ID ya wanda huhu hihi gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũgĩthiĩ na ID nĩkĩ okay niĩ ndinora na ID niĩ nĩ ID ngũrehagĩra wanda huhu tondũ hau mbere nĩ ndauga rĩngĩ wanda huhu aumire mũciĩ ta mũndũ wathiĩ wĩra nguo ciake nginya thaa ici cindiro dokumenti ciake cigwakwa message cia nĩ ngũciĩ mũrona nĩ ndĩrahũthĩra kambambe tondũ ndirĩ na thimũ koguo ona maũndũ maya magũtirendi niĩ ndiroĩ nĩ arata kwa marahũragĩra thimũ kũnjĩra wanda huhu kuma iyo rĩ nĩ ambirie kũndũmĩra message na mbere ya iyo last week nĩ atũmĩte my daughter akĩmwĩra wathiĩ mũciĩ kũgeithia mamu rĩ mwĩre jaketi yakwa buraki ĩrĩa ndekĩrĩte ya mũico rĩ arute kĩbandĩ hau akũnengere my daughter oka anjĩra ndamũririe atĩrĩ kuma rĩ wambire kũingĩrĩra maũndũ maitũ na your dad akĩnja mamu wa chaibike yakwa ũtambia nda ngĩmwĩra ende mwambie akuje achukue ye mwenyewe na ũhoro ũgĩthira atĩa ira ndĩenda tũthiĩ through na message iria andũmĩire tondũ ciĩ haha kĩndĩ cihingũre ira rũcinĩ rĩ niĩ nĩ ndĩrokaga wĩra na tũtireriganĩte na ona tũndiũĩ twĩrĩga kwaria rĩ nake tondũ niĩ ndĩraragia ngĩmwĩra atĩ ndũkĩrĩhe RS ĩrĩa watigire niĩ ngĩambia UPI harĩa arentie kwambĩrĩria nĩ ngwĩrĩhe no RS ĩrĩa watigire rĩ please tiga wariha agĩikia last week 3,000 nĩcio ndaikirie akaunti-inĩ ya agent
for Thiruao musti 30,000 I get ye gidi that for 2 months na nishira akiwa niara ke domina no no wega kedi munye message ya kifadi ni diurite na kifadi kifadi re nyoni ni gutako dirata ko na ndona hena maheni na hena nduma na nike hi gitumire ukokiona ni uratha ko kana hena nduma nike gitumire ukorokiona ugu twaingira hingwira twaingirire ri andu a mapretendire ginya wadahuhu ati wadahudo ni aracaririo mugunda wadahuhudo ona ni arateithio kana ni aratire dikana uhoro wa family yake wa mathina make wiki withini wa utrend wanyita na ni dina message ha ginya wadahuhu ajirite atiriri oira tondu ira riu niho maundu mothe marambiririe tondu nitiraririe na gikara ati na kerahura wadahuhu ki marajirire ginya na message ria kuonania wewe nyamaza tulia is for our own benefit. Edimirite. Kendeta kwa bina ya bere. Inuunono, please watch at uone vide kutaenda. Na bere firari. Nyo, ilio kuna wanda. Wanda, inu wanda, please. Please ukirudi nyumbani. Nitaftia ID. Nitaftia ID. Aya, kuna marafiki. Inugushire miwe ya bere. Kuna marafiki. Nimejaribu kukopa pesa. Na nafikiri dio. Wana. Wanaanika shida zangu. Nafikiri siko ubaya. Lakini let me find out. It might be for our own benefit. Nuwana yo ni muwe. Edimu uye. Ureda ya ID. Aya sama. Uganuru miru nene. Mtugu diko kawa. Ina ID. Na urore ginya time. Ni drone ha egutumetwo. Tio muthini ya ira ditu. Ira tumiro ira 2:49 p.m. Isi ni nyanya. Na hemne giaru shini thainya. Eh, radicate atiri. Please ukirudi kwa nyumba nitafutie ID na ihitaji sana kesho. Good. Ni wako ni ukimwethera ID? Ni ID ile. Ndere mwana okire kujitia ri ndariro miro linagyo na jacket ni kogo ndamwire gimikia kifeti ni giakwa no iragi manyu bari ndiroe ni arafatara ki ID to message irago rire difara yo no anita irago rire difara kogo ID ni tigusaria ndiracaragia ma ID irari nyu irari nyu ba ID irari nyupa. No anyita. Message oni ya mudu taramenya ni arafatara ID. Please ukirudi kwa nyumba nitafutie ID na ihitaji sana. Kesho, kesho ni umudhi. Ni umudhi rewe. Kogo ira ID wadahuni aramenya ni arafatara ki? ID. Ni githie ri, thire metu ati guti ona wadahu ndaramenya undu na uti mudu ramenya undu. Na ira turare na gikara na gikarati ari mbere ya Ngai. Araugire wega muno, this we are doing for your own benefit. Na turageria gwikore wadahu angiona kamugunda hi. Ona yo tupesa tuoneke wigirwo we wira. Kogo ndugathie oki, ndugathi onia. Weterere ginya juke twa twarie. Hwaini yo kaga wakigikarati ri ajire thio ofisina gudire ofisi umo umuthi rukuro ni jurire na kina NIT ri box nyoni ni maheni marajike tondu higwere jikarire thi haima na mwanake witagwo Derrick na grupu ya wadahuhu na grupu ya kamago na mwenye ofisi iyo wa kuheana migunda mapirie kuhana ta mararia undu ona diri part of it na damera tiriri ri amaririe muno dame ni ndiroka haha I Dita mutumi ya dahuna dira invitiro ni gikarati ira hwai. Ni di nafata na maudu maiki. Nigeta udu udukano ke nigitu wa soka kuhoya uteidio haa haari. Fata wa kwa ne mugodoshi okiumari. Please not wadiko joint. Ditu wale awada huguna rea? Nare ya kuwa. Arafu todu ni murari uhoro wa pe bili ati le awada huwa hozi. Tagia na yobesa siya mwana siya sukuru. Todu tiri ya bregu kihode lo tuturatu. Hota giru wali. Iho dikeri. Na haduha hen tiwega ri. Nitu tuike transparent. Ite tipesa siya waka. Pe bili ye ori. Kana whatever you are going to do ri. Deke koru wa ii ogoro ni nabasi ya wada huto mura kiugani we muwe ri. Ikira inabasi ya wada huu. ID koro ya ya kwa watu ka bibili de gwe katia de ko higuru Derrick augiria tiriri ithuwe ri tutiwe family tutiwe mutumia kana ciana kana tususu kana tubuka ithu twi haha ni undu wa dahuhu niwe tuwi na niwe ture niwe kwina ritwa kiu nikyo kibukiria huthiri ndameria
na ni dam ni marega pibi kiria marega uhoro wa pibi no uri amwene mugunda igatiri angikona gwikirwo mugunda ini hatiri nathi nathi ni damu is okay damera niwe damera niwega ni okay magu atiriri handu ha gucha ni no yakira gikarati arugie nake kanu igatiriri handu ha gucha ni yo ya pini tondu kuroneka tari besa sina fata muno ha hari ithu tutiukite ha ni getha turie besa cianyu ithu twina besa citu na tutirenda guteithio ugu niguo gikara ti ngire mbere ya ngai ithu twi ha tutukite tutirenda gwika atia twina besa citu tutirenda guteithio rwa giko ni murona ta tura ni murona muno ta twina bata na besa cianyu ri aya ti murute sim card mugura sim card ti ni ekerwo mwene mukuheana mugunda na pini yo ngikirwo ni gikara si ndaiga ni ndiraiganira tondu ona ni no nyende mundu ugukorwo ni my trust tondu kira ki haha tutari na kio ri ni trust mbeca ici cionekei igacoka cira ya kwaga gwaka mugunda I nyumba I kana ki after mieri kana miaka ri tuke ni giha kumuhoya ti ni uracamba ithe cina ciana ciakwa tondu ni ndituratire ndi kwarigi gatiri mutumio ni aragia wega muno dari nathi dari nathina ikai uguare katia arenda niguo gikara ti warigigire atiriri mutigi ikuruke bi pini igikirwo na baigire wa nyakirata na nabaigire ikirwo mwene mugo mugunda no ni heri kiugo ndinyitire kiaririo ni Derek na kiaririo ni gikara ti Derek igire tutiri ha ni ndu wa family ya wanda hu uria twi haha tureka ni undu wa wanda hu ni wetu ni wetu wi gikarati na kiga tutiri haha ni getha tucarie mbeca akatu tithi turenda kwi benefit you see ha dona hadu ha he ndu haraka atia hara hi ndu nugamire ni nda thi gucaria ki sim card na maju daru ga majori ati ni nawe ni ifade jokire ni undu ni nda ta ki ifade na sirio ono ho si o haha si ho sirio ha tanta ifa da mera isi fati iki ni kia wada huna iki ni giakwa ni tibade jurire nacio my friends tibade jurire nacio ni fadi gure hagira wada hu twiguana as a family isi fadi yakwa na giake ni dikwada kugairo 30% kana anything gwenda gacirigire yo theroneka ikoro transparent ona uri uraruta to ni ona andu angi mena thina no megutute no mekuruta mbeca icio mundu wa 50 waigana bicirigia ke huti kwire irendeka jeni ti guthiikira fu gutwara kaithi turu ji gikira fu waini na kuthi kunywa jo ti ni ndirenda kuigirwo ira kana gurirwo ngu sikwe na taka inithi kugo mukorekti nini gukite na ibade wa dahu atigire gwakwa KRA yake igwakwa account ciake ciothe cigwakwa nguo ciake cigwakwa kila kitu yake iko kwangu mwire yariema na mwaragiema tafadhali that is the first about ID na ndiri ona yona ta ici na ID no ndikimu the ndimioire ituire gwakwa ni njoe pini ya wadahu ginya ya thimu cia kila kindu acio maigaga ni guthuika atia ri ihigo na ngiri magana manana ndikora ndi brand no dikora after money me I need a lot of peace I need my family I need my man to be sober emenyo nake teithie atige kuhuthirwo ni andu angi me benefit gain nake we gaturaga huthagirwo pesa every year ni besha tuhoyaga every year ni besha tuhoyaga tugitha ma protein tugithie ngi ni kuinga tuturai gatu that's the fact about my family in gike ifadika no mo ni oriu na riema please etigirite gayuria uonaga mundu kana wanda huhu tige fande uranjititi ici message muke muciwe aduba muke muwe ke muwe message ici wanda hu tige fande uranjire kurehere ira no mu thewe wa henia adu fancy aku amera ki ona ndu yundu na iro anjire nginya wa horia thimu na iha ni gukuonia thake ta cio tuku ati da horirie thimu I ni getha nyo ni uria kurathi na mbe na mbere why are you pretending ku henia adu ndu ki uteithio jen ni kindu kirathi me ni ngai please ni ti kwenda na ndururu na ti kwenda mugundo ucio ndi na mathina nyumba iratire ndini yakwa tia wanda tondu wanda huikara kwa family members dari haga nyumba dari haga thitima ni ni ndi ndumaini ni ni nitari na tokena ni nitari na mai ni nitari na gas ni nitari na kira kitu mwana cio urorora na kunithia kumucagirigite family yakwa toria wanda hu thini wa mwaka mugima kana ri athigucaria mwana ucio gikara ti cio ri wa comment anything about my son wa ri ge ri wa comment anything about my son please be genuine ari ima tondu muri aciari umuthi ni ni umuthi ni ndeto mari twa muthi ni ndu wa ruo ruria ndi na ruo ngiuka guciria maya family yako what about tomorrow ni mukuhenia ndu
no guide hena hiyo. That is the fact. Na wadahu, please, fans, wadahu, alia moe wadahu, mune mariema. Mwale kakodo yoko weka genuine, kuku control everything, mura muheka na mure katia. It's just for a few months. Not to wash okahaha. Just a few months, not to wash okahaha. Nani dikodo na duru. Ni ikire wada hura heo ni demura ati mire no rego chuzimo tu miage kana to shugwa to aketo no eto igemo no ni damara ati mire gai wa muwe ona nyumba di kwenda kuita ni no ni matie kuhudira bi no rego diragerera na ciana cia kwa that is the fact about my school yeah ah to kimaha uri he adu maso kia eti yeah the way dia kwi ha ha na no di mimenyerio to ria mieri ri di mimenyerio dia mi akena Noga shoka desi menyeri de, nago koga shikona. Kedi shi shoki o hari shi. He to clarify hari ni de. Oga nyobe no wi karagare. Nyobe no tuada hu wi karagako. Wani okora koko muena siyana. For 2 months, maishi. What year is it? Time kodi gana story no. For 2 months ida kore tokuo. No kumai dada dire mubada last year November. Bada huwa kore toka mushi kedu mweri wa keda. Kuma mweri wa keda last year. Ni last year. Mweri wa keda. Tuke daishi kodi deba. Last year mweri wa keda. Bada huni kwa kore toa shoka mushi. Kogwa madina maya mode ma kuma last year mweri wa keda ginyagiyo mode. Ginyagia 2 months ago, wada huwa alibili wa nyumba. Wada kore tuwe mushi? For 2 months, hidi udali mushi. Na nyumbeno ni wera hudhiru utu yukati, wena sinasha kuni wakira madina. Ni wera hudhiru watiri hili, wada huwe dina ini naranywa, todwe na ariasi, ni muhigire nyumba. Nada ikaraga kuo. Nada ikaraga kuo, na nikoreti nyumba dihigiru. Nituwe ya hili, tutia higiru. Tukeheo chance. Turehenyo, kiri atuwa hore hiliyo ni ditima na mahi. Isho nisio tuwa hore hiliyo. Na mwede nabwa ginya siya my agent na everyone. Isiha, kila kitu kwa hapa upe. Kiri kikikia tau clarify hili. Nile higwe tehe na siya na siye kukuru. Na ginya sita wato wako higwe wano ori yako wakiri ni uduwa wagiwa best. Okay. Siya nare, mwana lewesu kuruda gikeno ni umwe. No siana situ sio the inyari kuma ile mabirie guthomo maria nini ri maturite mathomana mathina uyu urite wa weru ri athoma kumwani boys atigire girikeda alias ile study siari ho kinya kiyo mudi wajiko athoma mire thugaos atigire girida thatu kaire tu aka university ruwa katiga ka shukuru ri Saint Anne wadahu apu shiruo ni head teacher na finally to kiuma shukuru head teacher aheire mwana itu giri 25 na primary de mwana ucio athomaga kakahinga ndari nginya lunch ya siringi 20 shidio cia public head teacher di etago mistau ni anarihira mwana witu na ti wadahu kwaga mbia kucio ni sithomete na mathina maingi muno till now demo badha last year mwana itu hekigeria rekaga first semester ona kigira shukuru no harabe ekiro ni agikarati akigira shukuru twari hirwe besi cio twari hirwe ni agikarati na advance na ndo ingi muno na ara kana ndo the magiuka girigana ria 15 ni ndacionire mwana kihuthira girigana giri 50 giri 10 na ithano cigikiri hatu issue mbuto wa family na ni thank you ni da appreciate ile ogo hene ngi ni diwi haya kumagi hau ari hirwo ri second semester first semester ri kigerio githi kuingira mwana ingira shukuru kigerio gigikwo ri ni kwaria ngana aria studio ni yake dari mu batha mwana hurire kigerio akijira aratengira shukuru wi akandike maruwai agathi na mbere na githomo ki mwaka ucio ngi tondu ena aria sindekite ati ya ngiri 16 na mbeca ni aria mahete uikaro tondu ikaraga kwene ri nio maheire ngiri 10 na cigana na tukiriha cukuru na tugifoandira wanda hu message na mwana message mwana ndathire gukacu kigerio agikagike kigerio second semester gikara ti ucio arie ma ri ti mbeca cia wanda hu cirarihire cukuru gikara ti ga MCA waku na karati niyo mathondekire makirihira mwana shuku mwana shukuru koguo wada huhu besa ciake thigino yake ri hatire tondu cia mbere ni harambe ciake ri ni nie na ndi ndariha mubatha karia mahete uikaro cia gatatu ni gikarati na andu haya hari mundu ukure tuke na mundu macio mathina mbere uko ne ndi cio kinyaniria ri ukienda kumwira ate okay ado me woni wa maudu wao o mundu ni ari woni wake ni gumera
niwega kwa bakwejero ndu na family family kwa jani mura acio marakire dithagia ni marahitire muno ni ndwa ku blame friends ke nie gwada kumwira ni dere mode nie ri ke tige ku blame my family ke tige ku blame my friends to ni ni drafin ke juke ni request ware muni okay please family ni koro ikiongo kimwe family ni tige gukoro ni ra dictate family ni koro gukoro no itige uhiga na rahe miaka ikinyaga tiaraha ningihe kindu kimukiragwo ni mugikuyu nyumba na rika itiumanagwo dikare muthuri wako wa dahuhurire mumwonaga na rio ni ririku na hau uguo ni mumwonaga na muthuri wa rika riake tondu maundu ma mothe ni mekirwo ri ni family member ri kumwonire to monire warata nyumba na rika itiumanagwo ningi ni wega kwenjirama ugo nuguo kuga just be transparent na gaini ari ruga maganawe tondu for 16 years for me ni dia dikito di wacifarwa mara ni nimirie di cd ni kwendia cd guti undu itadideka ni gobire ni jikirie ati ciana icio ni thomete siniko kwivo ni mungu nwanyita uti kitu kigata kuruga mana mana kihoto no ndirari umuthi ona rucio no keno nguo ngaria nacio the ndiragweta no nga macoke no nga macokera andu matige kuhenania na andu matige kuhuthira thina wa mundu uri ungi ku benefit yeah todo tukire kireria ri mundu ngenda gukinyira ri angi gukinyira te okay mundu ngenda kunginyira namba ciakwa ni ciguikitio online na de group ni ya advanced team na no dishiheani yori gina basi yakwa in case of udu owo the mugeda mudu kumenyama no heani na basi yakwa diri na thina na shio eh na basi yakwa ni 0701 63 93 28 na yegini 0745 851 943 isho nisho na basi yakwa siri eh Thegi muno mwiriri tuko aranageria na mutumia wa dahuhu na o ni thutha hihi wa maundu gukorwo magituthuka thini wa ngenda cia ukinyeria tuona ni wega tukigwe mwena wake hihi ari no urdo uriko wa kuga ni jitagwa ni lidenjo na maria meguthii na mbere gukorwo magikunduka tugutigirira ati guku ni twakorwo tugikumenyithia